Karango has shared some very sad news. Mũtino mũũru mũno wa bara ũtigĩte mũrata wao wa hakuhĩ mũno, mũrata wa aini aingĩ mũno, akĩhonia nguraro, but at the same time magĩcokeria Ngai ngatho mũno tondũ kwĩrĩkanĩte atĩ noke tu arakorirwo agĩ survive mũtino-inĩ ũyũ. Everyone else died, noke arahonoka no agĩtigwo akĩhonia nguraro. Na oho ndeto ĩngĩ ĩratigire akenya na mafans mahotetwo mũno, mũthenya wa ira aini matiganĩte matongoretio nĩ Karango Mũraya gĩko marakorirwo magĩkĩra Bishop JJ ũrĩa mami wao e thibitarĩ-inĩ. As you know well, ona Bishop JJ nĩaumbũrĩte ndeto ĩno atĩ his mom has been unwell, na mũthenya wa ira marakorwo makĩnyitanĩra and planned a surprise visit. Marakorwo magĩthiĩ kuona mami wa Bishop JJ na makĩmũhoera na kũmwendithĩria kũhona kwa naihenya, but mũno mũno offering moral support to Bishop JJ ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ na aratigwo ahotetwo mũno nĩ wendo ũyũ wa mwanya. Na in return, kĩroko kĩa ũmũthĩ kana mũthenya wa ũmũthĩ, Karango nĩaumbũrĩte atĩ nĩakorwo agĩtugwo na njĩra ya mwanya mũno nĩ Bishop JJ. He has received a very special gift, kĩheo kĩrĩa augĩte it's the best gift he has received this month, na akĩmũcokeria ngatho mũno. This being what Karango has shared, akiuga, "God bless you, my senior dad, Dr. Bishop JJ Gitahi. Ngoima nĩ yakinya. This is the best gift I have received this month," this being his special gift from Bishop JJ, na agĩtigwo ahotetwo mũno nĩ onake gũkorwo akĩonio wendo nĩ Bishop JJ o ta ũrĩa marakorirwo makĩmuonia wendo mũthenya wa ira na support mathiĩte kuona mami wao thibitarĩ. Na quick recovery to the mom to Bishop JJ. Na rĩu kũrĩ ndeto ya kĩeha Karango arakorirwo akiumbũra na agĩcakaya mũno, no at the same time agĩcokeria Ngai ngatho nĩ kũhonokia mũrata wake na mũrata wa aini aingĩ mũno ũĩkaine ta Ben wa Kĩgoco, ũrĩa arakorirwo agĩkuruhana mũtino-inĩ mũũru mũno wa bara, this being the wreckage of the car. He suffered a leg injury na makĩhoka nĩegũkorwo akĩigua wega, na ona ithuĩ we wish him a quick recovery na thanks to God for saving his life in this tragic accident. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.